Igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩrĩo riuma gĩtumĩro kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na atongoria arĩa maramũnyita mbaru, kũrĩa gwathi kũingĩ ang'ethanĩire na atongoria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra thirikari-inĩ na mĩthingi ĩtiganĩte. Ũmũthĩ agĩkuruhania gĩkundi kĩa atongoria arĩa mahĩtanagĩra nao gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩama-inĩ kĩa UDA na gũkorwo arĩo marĩ thutha wa ũteti wa kũmũhũra. One of the person alikuwa ameongoza alikuwa anasema over my dead body hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen walikuja bibi yangu Pastor Dorcas ikiwa hapo wakamfukuza. Nikapewa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has grouped. Kũringana na Rigathĩ, atongoria aya matirĩ maiganĩra na itua rĩa President William Ruto kũmwamũra ta mũnini wake na ũguo gĩtũmi kĩao kũmũhũra, akiuga mũthia wa ũhoro ũteti na mbara ĩno ĩrĩrĩkĩrĩria na gũthararia thirikari ya Kenya Kwanza ĩndĩtiwe kĩũmbe ta ũrĩa mareciria. Some of them were saying ati mtu ni first time MP, sisi tumekuwa term 2 term 3, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni ya 4 terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana ati kama hutaki serikali ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Ũmwe wa maũndũ marĩa Rigathĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo namo nĩ mũrũgamo wake wa kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ wothe wa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa aingĩ mamũkuruhanĩtie na gũkorwo akĩhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ na wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Ũmũthĩ akĩhĩta kwaga kũguoyohio gũtiganĩria mũrũgamo ũyũ kuona kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũkinyanĩria ũrũmwe wa Mount Kenya. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. Rigathĩ akĩorota atongoria nene thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩmũhũra kumana na mũrũgamo ũyũ wake, akiuga maheirwo iturwa nene thirikari-inĩ ona thengia wa gũkorwo matahotire kuuha mũingĩ wa icigo ciao gũikĩria kura thirikari ya Kenya Kwanza. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto na wewe umepewa kiti kubwa, courtesy of our vote. Sisi ndio tulimbea rais, amekuwa rais, amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathĩ Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. Igũrũ rĩa maya, Rigathĩ nĩ ahithũrĩirie mũtugo wa gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria na ateithĩrĩria hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩa makoretwo makĩmwagĩra gĩtĩo na kũmwatha ũrĩa agĩrĩire na gũkorwo akĩruta wĩra wake ũndũ ũrĩa ehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere, makĩria kuona we athurirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri hamwe na mũtongoria wa bũrũri. Tũgũikara tũnyitanĩte tusupport president witũ ndĩ mũnini wake. No andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie gũtirĩ niĩ ũngĩnjatha. Niĩ njathagwo nĩ andũ a Kenya na President William Ruto. Na mũndũ reciria nĩ wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ kwehenia arehenia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.